*236# today to start using ViewPay cashless. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Prachi, kareke, nike gyathi na mbere. Nike ri urarira. Please pokwera atia. Riria riothe mundu ehokerwo mwana kana mundu wothe ona ena miaka igana wehokerwo the whole society. Joera thimu. Ndaguthaitha coka mucii. Ona wahota tigania Prito hikini. Ndukae kuhikia Prita. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Nitwacokereria o ringi makiria mahoraniri magana meri ya ituro itiganite rungu rwa kiama kia NARC Kenya ni mamukirite tigiti ciao kuma kuri mutongoria wa kiama giki Martha Wangari Karua. Agitongoria mihang'o ino Karua augite kiama kia NARC Kenya kirenda kuhuranira na kuyukia iturwa nyingi githurano-ini kia mweri wa kanana. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa NARC Kenya kaunti-inĩ ya Nairobi, ahũranĩri a iturwa hamwe na ciarĩ cia gavana na seneta magomanĩte kwamũkĩra certificate ciao. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Martha Karua augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũtheri gũtigĩrĩra gũtirĩ ndũgamano o yothe yaumĩra, akiuga arĩ na mwĩhoko kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Go out there and campaign. You may not have resources comparable to your competition. It's not a money competition. It's a competition of ideas, of ideals. Makiria mahũranĩri magana merĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri rungu rwa kĩama kĩa NARC Kenya nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra certificate ciao. Arĩa mamũkĩrĩte tigiti ciao marauga mũtaratara ũyũ ũtabanĩtio na ũtheri na waragania na oho kũgathĩrĩria Martha Karua ũrĩa maugĩte mekũrũmĩrĩra nginyo ciake harĩ ũtongoria ũmbĩtwo na mĩthingi ya gũtungatĩra na kũgitĩra indo cia mũingĩ. Makiria ni undu wa wĩigĩrĩrĩki wake na tugatua ta mbeũ njĩthĩ kana atumia arĩa me rungu rwake atĩ nĩ tũkwenda kũrirũkia bendera ya NARC Kenya. Niĩ ngenda kũrũgama na kĩama gĩkĩ kĩa NARC Kenya nĩguo njĩre andũ arĩ muru indo cianyu she safe kĩama-inĩ kĩa Martha Karua. Oho nĩ mahũrĩire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party Defe o ũndũ ũmwe na kwendekithia Karua athukio ta mũnini wa Raila Odinga. Martha Karua na nĩwe tũrarora ta turenda heo gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president na nĩ mũndũ mũrũmĩrĩri watho mũno. Kĩama gĩkĩ ndĩnama twaingĩra ũtongoria-inĩ gĩgũkorwo kĩna andũ mena hinya mũno wa kũrũmĩrĩra watho na matigũkorwo na ũteithio wa mbeca cia mũingĩ. Martha Karua nĩ ekũnyitĩrĩra bũrũri witũ tukinyũkie. Koguo tũrahoya Ngai atĩ atumia othe tũrũgame na ona athuri hamwe twĩtĩkĩre kũhũra kura cia wĩigĩrĩrĩki nigetha Kenya itu ithie na mbere. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ wĩkĩtio nĩ ngwatanĩro ya arutwo a university cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maugĩte Karua nĩwe mwagĩrĩru makĩria kũrũgama na Odinga. Martha is outstanding. When others are sitting, she stands. When others are standing, she's outstanding. Martha Karua nĩonekanĩte akĩigua mũgambo wa ayuthi gũkũ Kenya na koguo ithuĩ twĩ haha kuga Martha Karua aheo gĩtĩ kĩu kia deputy president. Kuri ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na cia governor, IEBC imahete gĩathĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa 5 makorwo maneanĩte marĩtwa ma anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Mwega jitogo Paul Waiganjo goko ne juja famu athi kana Royal East kuria Brico Homes Limited tukureheire project jaro muno etago Blue Sky Phase 12 broti shire na ready title date thogora negiri magana mana ma mirongo inana na ithano na deposit negiri igana rimwe balance uri hena mieri itandatu na wariha 50% no wajia gwaka todo mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugondaine ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo kwa uhoro makiria tusharere Jewel Complex Roy